Nithomithagia ma university huko Kenya na kwi mangi mana de faculty within the East Africa ka consort for World Bank, UNDP, East Africa Community, ECOWAS kuria West Africa, Hevegi to Centenary Bank kuria Uganda ni onene ndio muiganania wa Uganda the need mateithie na strategy taru marenda guthondeka a foundation netugaga I'm a fellow of a University of Leading. Okay. Igeciria dinia hau na jude mutaramu na Caritas Microfinance Bank ino ya gatoreke. Okay. The founding the strategy consultants na de mutaramu wake tutaga monitoring, evaluation and learning. So mamo na maria maigi monetary mani kogwe hauna inuthu au ne heka ndireketie mothe no riuri na kuria Tangaza na kuria kundu kuingi. Asante cio ni Daktari Steven Gachie ningende na Professor Peter Mureu kuma University of Nairobi. Professor Peter Mureu no ne nyendaga twakinya mauta maya mabata ngenda mundu etamburukie. Thengio muno jaba ya wira na nigenete muno ni gucamania ringi o haha. Turari haha wiki thiru na gukigia na ciuria nyingi na no augire no turicoka haha tucokeria andu aitu ciuria icio. Nyambe njuge kirikaniro gitwiraga andu aitu murani kwaga umenyo na korwo twetha mahinda tuhage andu aitu uria kurathie na kuria twerekeire no mahotage kugia na matua magirire. Njuge ngoragwo University ya Nairobi nikuo turanora andu kumahe ugi na heanaga ugi ukoni economics niguo tugaga maundu ma uchumi na no heanaga ugi ukoni finance mathabu ma mbeca na nindutagira mabururi maigana na Africa makinyete matano makajita kindu twita consultancy kakimateithia haria marakwama ni ngoragwo giteithania na mwena wa research na University of London SOAS etagwo School of Oriental and African Studies na nitukona research seminars o agatatu o wiki nindutagira organizations ciguku bururi witu muno kiama fegi mothe gitagwo Kenya Bankers Association na nikio riria ngwari uhoro wa tutirathi wega ni undu wa maruni moetwo makarema kurihika njaragia ndi no authority ura mundu ogaga icio ni ndeto nduire na riu uthuthuria uria njikaga muno ni ukoni mutumirira wa mbeca uhoro wa andu kuingirio thiini wa mitaratara ya gutumira mbeca na mutandao ni andu aigana mahota gukorwo na account ya bengi na maremetwo niki na maundu maingi muno itangirikia ha makoni economy riu umuthi no tanathiere kuna kikomano morare na kio ha mukawaya tutekugweta tondu matinajira ndi ugwete na netwetagirira CS Professor Ndung'u Kenada agiukire kikomano kiu kiaragi horo wake. Kikomano kiu twaroraga horo wa youth Africa na wagi wa mawira na tukiona uthuthuria uria wikitwo ni ati Africa niyo ina youth iria nene muno thiini wa thi na noyo ina youth arenge muno magite mawira na tukigeria kuyuria atiriri youth maraga mawira ni ki Africa wa mbere tukiona atiriri twina andu aingi muno mena skills ni atu ni uthomeire maundu matarabatarika thiini wa mawira na kuri aingi muno nao matari na skills ona hanini na tugikiuria atiriri thina wiha tukiona thina umwe ni ati
turaturĩini kana turathomithia andũ kĩrĩa gĩtarendeka thĩinĩ wa labor market kũrĩa kwandĩkanagwo. Wa kerĩ, tukiona structure ya economy cia Africa ũrĩa economy okorwo nĩ sectors iria tukorwo nacio ũrĩa ikũraga, tukiona gũtirĩ hingo cikarehe mawĩra tutangĩcenjia nĩ twĩtaga structural transformation, na mabũrũri mamenyekaga atĩ bũrũri nĩ ũrakũra na nĩ ũratonga rĩrĩa andũ aingĩ mehera low productivity sectors ta agriculture. Ugakora andũ aingĩ mũno nĩ meherera ũrĩmi, nĩ mathiĩ services sector na manufacturing. Na tutangĩkũria sector ya manufacturing, gũtirĩ higo tukaga thĩna wa woni wa mawĩra. Bũrũri wa Ghana tondũ nĩ na nĩ mũramenyaga ũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno na Zambia rĩ. Ghana rĩ ĩraimire harĩa ĩrarĩ na njĩra ĩrĩkũ? Ghana tuhengerekano yo. Harĩa marĩ na harĩa tũrĩ rĩ na harĩa mararĩ rĩ hena ũtiganu. Mũnene. Nĩ mararĩ kũru makĩria. Mararĩ kũru makĩria. No rĩu nĩega gũtũkĩra. Tiega gũtũkĩra no nĩega gũkĩra harĩa mararĩ. Na mikakati ĩrĩa maroire rĩ tondũ nĩ twagire gũthoma nao rĩ nĩ atĩ o industry o county, one industry per county. Na nĩkĩ tondũ industries nĩ ciandĩkaga andũ maracoka marauga atĩrĩrĩ raw materials iria ciũkaga gũthondeka industry rĩ itirĩ igoti. Iyo nĩ njĩra nene mũno ya gũkĩria economy. Rĩu nĩ mathiĩte wega to mararĩ handũ haceke mũno. Okay. Na nĩ ngwenda kũgeithia andũ akũrĩa gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Ore villager. Nĩ ndĩ villager kũrĩa Mũrũria. Kũrĩa gwĩtagwo Karatu mwena wa Gatundu nĩyo village yakwa. Na nĩ ngĩrĩ andũ aingĩ andũ aitũ me harĩa hetagwo Kuri. Na no njende mũno kũmageithia to nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera. Okay. Itondĩ villager. Nĩ tũmaka. Wena no wageithio nĩ deputy governor Kenanire kuma kũrĩa kwanyu Gĩcagi. Nĩ ndũrĩte ndĩikagia na itũra rĩa Gathĩnji. Ĩtagwo Gathĩnji. Koguo nĩ ndatwĩkire a certified villager ta mĩaka 5 mĩthiru. Okay. Niĩ niona nĩ hena mũndũ waugire njuge nyumĩte rĩrĩ Ndarasha. Handũ hetagwo Gakanga. Handũ hetagwo Kameanda. Wanyita? Ndanyita mũno. Kameanda. Nĩ Nyeri, Kieni, Ndarasha, Gakanga, Kameanda. Gakanga. Rĩu Kameanda nĩko Gathĩnji ga gwitũ. Rĩu Kameanda na nĩkĩ tondũ kwarĩ na mĩanda mĩingĩ mũno. Okay. Na o mũndũ o thaa ciothe warĩkia gũkũ mahiga-inĩ gũkũ ũguo ũgacoka wĩkĩrwo mũtũma. Maũndũ macio mũreyũkithia bũrũri ũgacoka wĩkĩrwo mũtũma either ũcinwo ta ngware kana wĩkĩrwo mũtũma ũtwarwo kũrĩa kwanyu mũciĩ. Ona nĩ akona rĩrĩ na big land lesson. Nelson Mandela he was a global figure. No rĩrĩa Mandela ahurũkire rĩ andũ meciria gũthikwo kũrĩa Joburg kana Cape Town kana Pretoria kana kwa Nato Zuru no atwarirwo itũra rĩa kwao na athikirwo nĩ athuri a itũra rĩa kwao. Atĩrĩrĩ former president ũrahurũkire bũrũri wa Tanzania Dr. Bob Magufuli yatwarirwo o kwao Chato kwao kana hau handũ ndonaga rĩu koguo maũndũ maya ona mũthuri mũhurũku Mũgathe Mwai Kĩbakĩ tuteke mũthũkia harĩa ũthaya harĩa thũngũri koguo rekiona tukiaragia maũndũ marĩa mangĩ no wega gũikara tũgĩcokana no rĩu rĩ serious business na no wakiona mwanjĩrire mũndũ angĩthiĩ university no nginya behave to ũmwe wao urona na maũndũ maingĩ mũno ha twambĩrĩrie na rĩrĩ rĩu tigeno ĩrathomagwo nĩ mũrunaguo Ndung'u ya ira to ndirerwo nĩ gacoka ikiarĩrĩrio next week gwĩciria harĩ thikũ mũgwanja nĩ batie gũcukĩrwo mĩtĩ ĩno rĩ nĩ ũndĩ na bata nayo ndatigĩrĩire twĩna inyuĩ haha atĩ gũtiamenyekete kũrĩa bilioni 330 mekuma thaa ici ĩno tũrarĩra ĩno tũrarengwo igoti rĩa nyũmba
ino turarihio tha ici Simon tumana Simon Macharia haha ajara athiete gutwara bara hari mundu wetagwo Gacina akiona tarare ngo mbeca njikira reita tondu 1.5% kurigana dagitari na matanya ma Ndung'u na Ndindi na Kimani totonge turemetaga kurungu etwa mwana ucio nimegukinyeria maundu maria matanyite tondu riu twerekeire kuhinga mwaka itiko tutanoke nwege riu na 2024 2025 ri ino ya 2023 2024 tweha twaria the status tweha dagitari nigo nyabida juge budget ya 2023 2024 yatanyite kugania ordinary revenue 2.9 trillion itige kinyite nigo jugire kaigi ni turoraga the figures tukakorora the policy tondu budget policy statement ithondeka policy na ika propose uria ikufad kuna matanya na magacoka makauga mbeca icio ikuma ko wa mbere ni kuga atiriri budget iyo ya 2023 2024 ni yari mone kuriha kindu gitagwo kindu kia mbere pending bills kogu urauga atiriri there was a bill then there was an act yambagiriria tauda ici tweha yambagiriria twambirina na finance bill 2023 riu haria turi tha 2024 igithie public participation igicoka igithie bunge ikitukio na ikiasentwo ni president itwikaga watho so it's an act tondu budget policy statement ri yugaga atiriri mani matanya ma mbeca iria tukungania na mahuthiro na tuguciona o no tondu minister ndari na watho wa kungania mbeca icio ri bunge gathie gathondeka watho kuria uria kota kufad kumwe ni gucenjia mawatho maybe VAT customs duty income tax igekira levy ta affordable housing no me abiria kutwika levy shokiana tari igoti yathia atwika atri itwikaga watho watho koguo riu thirikari kayo tharo parliament ni wetikirio weke maundu macio kwendaga nigetha ufad uganie mbeca haria tuli 2024 2025 ni proposed bill iri gatwika watho kana ni kuhitukio kana ni ugucenjio kana ni ukwamendwo kana uguteo wothe so 2023 ri the bill 2024 2025 ri irumagirira watho uria wari ku 2023 the act kumwecenjagia act iyo na nikio ronire uhoro wa twathio igoti-ini ri uhoro wa affordable housing ri nigetha makiue that gap ira ri igoti-ini ri matinkire watho kana the act of the parliament okay koguo na kaigi tugaga thina uria tukona guo muno hari budget making process twambagiriria tutuaga ni twate iria twekire 2023 tukonda twambiria ingi njeru no ifatire ukore iri continuum tondu maundu maria ugire ni ugwika 2023 ri nimo itha matwikaga stored project pending bill kana white elephant tondu itina resource kana itina fado ni budget ino njeru turaiguana koguo ri no moka iko cinyite no thina witu rimwe tuthia tukariganirwo ni budget iria nguru tugekirira budget ino njeru nikio ruga no moka turorage the policy aspect of the budget for example tugire ati horo wa affordable housing 2023 2024 ntugwaka nyumba cigana thirikaini gwaka nyumba cigana ona no turonde yaremo ni kindu gwetagwo absorption kana funds utilization irako ina mbeca nyingi gukira uria marahota mena ngima nyingi kanua gukira uria marahota gutanuka koguo magathie makagora treasury board cia bilioni 20 na miaka 3 ni kuga athiriri for the next 3 years uria thirikari ndagwika na mbeca icio ndigwika mawira maria rendaga gu create hari the housing they go create
to nĩ arĩ mũni kũgĩa na mĩtaratara ya kuabsorb mbeca na nĩ yakorerwo nĩ budget ya 2024-2025 ĩrĩa CS ningĩ araheanire mbeca harĩ o housing, affordable housing, okay, na iria ingĩ tũragũrire T-bills, T-boats, koguo rĩmwe nĩ tũragĩra the policy na thĩna mũingĩ mũno nĩ the implementation. Ogo gũtigĩa na lessons learned. Rĩmwe nĩ rigauka tũgĩa na lessons learned. Ĩtondũ gũkania billion 20 more than 20 manyũmba weranĩire ndũnaka no athiĩ kũigithia ũkona maumĩrĩra thutha mĩaka 3 koguo kũrari ũhoro wa 2025 26 27 twakorwo tũgĩthiĩ gĩthurano no nĩ ũrĩ heagwo interest thutha wa mĩeri 3 waheo interest nĩ ũkwaka nyũmba. That is the question. So what was the intention? If mbeca cionganagio nĩguo ciake nyũmba rĩ, it means 3 years gũtirĩ nyũmba ikũgĩakwo. Probably itigwakwo ta ũrĩa iratuĩkĩte nĩ gwakwo tondũ thirikari na kaingĩ nĩ gũkorwo na thĩna wa implementation. Rĩu ũngĩrora Kenya budget ĩtũ 2024-2025 hena proposal ya harĩ value chain cia agriculture nĩcio ciina aggregation centers tũgathiĩ livestock tuĩka rĩu thirikari nĩ ĩra propose nĩ kũheana kĩgĩna nĩgetha endia njũa mathondeke iratũ no ũngĩrora budget iyo rĩ the implementers rĩ mabũrĩ gũkorwo na the implementation matrix na milestones nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ tũkinyĩte ha matũka atĩrĩ twaheo mbeca rĩ nĩgetha tũtikaimportage iratũ rĩ tondũ nĩguo kũra that is no gĩthikĩria CS nĩ agwetire kĩndũ gĩtagwo better ndamĩona aramĩgwetire makĩria maita 60 okay ubeta no aracokerire nĩ ndoyo nĩ rĩrĩ nĩ bottom up development agenda okay at priority areas ugira priority areas rĩ harĩ mwereto one of them is affordable housing by the total shino affordable housing harĩ na kuna digital superhighway kuna UHC na MS na hari na small micro medium enterprises na hari na agriculture ni devolved kugo thĩinĩ wa national deal na policy ni policy no ina mbeca nyingĩ mũno kũ igũrũ kugo rĩrĩa ũhoro wa food security tugakiuga hena ciringi bilioni 10 cia fertilizer however ndũrĩ na control ya production tondũ yothe ĩrĩ county okay wathiĩ kĩndũ universal health care ona yothe ĩrĩ na county devolved function devolved tiga Kenyatta Moi Tivaro mbeca maragĩkirie cikĩro cia cihoro wa cancer training ya interns no icio ingĩ ciothe for the success no mwaka hakona na strong linkages policy no mwaka ikorwo ikiuga tũkũrutithanio na the county koguo ingĩenda ũmũthĩ ona tũkĩroraga the amount of mbeca iria iheanĩtwo nĩ wega kũrora the policy aspect tondũ ũyũ nĩyo ĩra speak to harĩ mbeca iria thirikari iproposite ũngĩrora budget ya Tanzania for example tondũ tũrathoma mabũrũri East Africa Rwanda mabũrũri mothe Uganda na Tanzania ũngĩrora budget ya Tanzania ũrĩa maraugire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mbeca ciao marathiĩ kĩndũ gĩtagwo economic stimulus marathiĩ gũthondeka tourism na manufacturing na productivity ati kĩndũ gĩothe kĩrĩthondekagwo Tanzania nĩ gũtuĩka zero rated na ithuĩ tũroigire atĩa na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ ũngĩrora excise duty all the inputs nĩkĩo hena nginya haro ya mũgate nĩ irekĩrwo excise duty na igekĩrwo sometimes VAT okay mũndũ wĩtagwo Uganda na akĩraugire Museveni raugire haro ĩrĩa nene mũno wa gwĩka nĩ mũndũ ũkũiya na corruption so na tũrĩ ucoke umenye policy statement ya budget ya 2024-2025 irauga indo ciothe iria iraciarithio East Africa utwarana na the East Africa Custom Union na protocol ni ciahoro itirehagio 25% excise duty okay koguo bottom up economic transformation agenda itiyo etagwo better
linkages of the budget na finance bill 2024 to better priorities out of 10 ongemeheke yorarorire ndungu gwaria mathaa macio mothe ri hari kumira maheire ongirora ongemethoma ri against mabururi maria turigaini arari very lucy akihena agemetie muno uhoro uria priority irari kuna budget so he was verbose. He was no githoma the finance bill proposed 2024-2025 gutire hado it has stimulate the priority areas kugu out of 10 nego struggle kumuhitha tu. Okay, Professor Ndung'u, Dr. Stephen Gachi akohe 3 out of 10 or 30%. Professor Peter Mureu na enjoy Professor Ndung'u ne morataguo muno hari maundu macio twambiriria uhoro wigie linkages of budget finance bill 2024 to the way twagweta better priority areas na maundu macio mothe na ukimithomaniria to noe wathomire to urariho ijabiria na ugimirora wa mirora newe rariho ri out of 10 ugimuheki no coke ugie atiriri niki gitana ukenia hari budget ino twina ino itigairie ta irathira na riu gukutwerekeire this proposal nyabe juge no nyende kumenyithia andu aitu ara maratwirorera utiganu wa finance bill na budget thini wa bunge ni turi kamiti igiri kamiti imwe itagwo kamiti ya budget netongoragio ni muheshimiwa Ndindi Nyoro boruto wako ni murutwo hitu turamuthomithia turamunora agie degree ya keri juge process ya guthondeka budget ri yabagia ha nigetha njoke ndiminyicithania na finance bill departments ri cia ministry ri ciragwo ciheane estimates cia mabataro mao ma mwaka umweru urambia mandike mabataro mao riu ri magakiandika tukauga ithuĩ twi ministry no turabatara mbeca ici twi ministry ya githomo turabatara mbeca ici twi ministry ya turabatara mbeca ici marikia kwandika ri maundu macio mothe mathiaga parliamentary budget office kuria parliament ni kuri budget office igagicoka kanengerwo kamiti ya muheshimiwa Ndindi Nyoro iyo niyo kamiti ya budget na nigetha andu mahote kumitigithukania na ya neno ege ya besha ya finance ri ino ya kuria wake mani riu no gwetiria atiriri nigetha andu aitu mamenye kamiti ya Ndindi na kamiti ya muheshimiwa kuria wake mani kuria wa Kimani na ni MP wa Moro kamiti ya besha ya finance ri wira wao niki wira wayo ni ati kamiti ya muheshimiwa Ndindi ri ni auga manimo mahuthiro maria tugukorwo namo mwaka tuthiete so nego compile ya compile taru budget irathomirwo ira ri ni mahuthiro matheri budget irathomirwo ira nigetha andu itu mamenye ni expenditure okay niyo budget ni expenditure ni mahuthiro matheri haya kamiti ya finance ino tongoragio ni MP wa Moro ri nayo yuragia atiriri yanyita budget policy statement budget tora ndagitari auga ri ni thondekagwo mwaka mugima yathomwo ri ino ngiambagia guthondekwo kuma mweri wa kenda hindire ya kinya bunge ri kamiti ya MP wa Moro ya finance ikoya budget ino na ikambia kwiyuria atiriri hi andu amathondeka budget ya trillion irarugama 4 mbeca ri cikuma ku riyo ya finance committee yo niyo rone nginya igitia andu mawoni niyo iroraga nacio mbeca ici cia gwetu ri cikuma ku ni magoti ya nungikoti magoti ri ni gukomba tono cio njira igire gutiri ingi hatire njira igire njira no njira ingi cia kuona mbia riu ugikorwo
iria turarogota itikuigana ri ni ukombe kana uthiuruka na kababa ike kamukabe ukihoyaga riu ri nigetha andu itu mamenye utiganu wa kamiti ici cieri riu ri ndina thina muno na kamiti ya budget na thina ndina guo ni uyu mera ministry o ministry yuge mahuthiro mayo ri ministry ikaga kindu gitagwo extrapolation uguo ni kuga atia mwaka muthiru ri turaheanite mbeca ici na riu ri mahuthiro no mathiguo makire na 20% magekira nikyo kuona budget ya last year ri mwaka muthiru ri neno ri he factor iratigana nayo now bururi wa Kenya dukona revenue problem thina munene ni expenditure problem na twagirire tugatumagira kindu gitagwo zero budget zero budget ni atiriri na tondu andu aya me thini wa ministry tutingimehoka muno figures iria maratuheri ona no to engage services kana utungata wa consultants experts mareho kwa ministry maikare na andu aya athi maugi atiriri mahuthiro maitu department ino ri mahano na experts makamoria atiriri niki magathi kwi ministry ino egi mahuthiro murapia zero mahuthiro maitu ma mwaka uyu ungi nikina nakina na experts makamoria niki acha ni tureciriria kiu gya gwiciriria heria ni tureciriria no tuthiugo tufatare ngari ya maguru mana mugakiurio ici thina ciha ici mwina cio naiti ninite mwa ewe heria iyo niyo itagwo zero budget tondu twaga gwikaga guo tuthondekaga budget he kindu twitaga budgeted corruption 30% ya budget ino ituronire ndakwira ni expenditure gutumira 30% na tihigo twerwo ona president ura ire hori atwiraga tuteaga bilioni 2 muthenya bilioni 2 ngihura na thiku 365 mwakari ndishikana itirorete bilioni 800 30% ya budget riu nikyo ndirakwira atiriri tutitinagia gora kuringana na muthungu augire atiriri cut your cloth your size according to your size tutikaga uguo na haha niho thina uri twagithondeka budget nene ri no igwa 30% ni budgeted corruption tondu riu ri ni twathondeka ya barabara na riu ri we ni ngenda uthondekere gwakwa kabarabara ke hau karami na ni ri nigetha twike uguo ri ciakwa ndugikire hau 30% he budget yo wauga ya mabara ihi ministry ya dawa ya herothiri ni tugafatara kina ni turafatara kina na kina nigetha twike ndugikire ciakwa cigana ona ai nigetha kaundu gaka gagakinyane ni turageria kugate professor undu wothe tarungienda kurora kuria mbeca ikaiyirwo ukwatora guthie thuru uguo ndungu arathoma ira ini gutire mbeca ciumaga nja wa maundu macio asa riu riu kira kingituma nake riu kamiti ya finance ya neori yo ikuruta wira na figures ici yareherwo cia mahuthiro in fact ura mahuthiro marathomirwo ri ni matirathumbura muno ona mwananchi wa kaida ri horo cio ndukumuthumbura muno kira gikumuthumbura ri report ino irathire kwandikirwo na Ivasha ri ni kamiti iratongorio ni MP wa Morori finance iyo niwe kuite Bulitatha iyo irandikwo kiumia giki na riu ri ikarehwo next week iyo na niyo wiguaga tukirwo turore MP urore MP waku aikia mwena uri kukura na ni ndirauga finance bill ni njuru tondu wa mbere ri ina maundu mamwe mega tariri PDM ri iriheagwo aruti a wira thirikari ri igoti rirariri waheo 2,000 ugithie wira njari taru ukorutire urutagira ira Nairobi no atumo Mombasa kebeco yago PDM wathora riri igoti rirariri iguru wa 2,000 o muthenya iria ciguru wa 2,000 kautho igoti finance bill no ri irauga atiriri riu ni gicunje gia 5 heigana kuge korwo mushara waku ni 50 ri gicunje gia 5 ri ni 2,500 koguo irio ngeregwo iguru ni iguru wa 2,000
igĩrĩ na magana matano igacoka ikauga atĩrĩrĩ mbeca iria ũtinagio maripo ya uzeeni-rĩ nĩcio ciĩtagwo cia pension nĩ kũrĩ graduate ici tuciĩtaga nĩ harĩ nginya gratuity graduate mbeca ici ũtinagio-rĩ cia pension-rĩ provident fund-rĩ mbere irarĩ rĩrĩ ngiri 20-rĩ ũtanagũthwo igoti rĩa pay rĩrĩa wona pay slip yaku-rĩ cikamba ikehera rĩu finance bill rauga atĩrĩrĩ ciambage kwehera ngiri 30 ĩtongererwo 10 nĩ rĩu no kaũndũ kega thĩinĩ wa kĩ nĩ kega kana nĩ koru nĩ kega tondũ rĩrĩ igoti rĩaku rĩa kĩnyiha rĩa pay nĩ waigua nĩ wehere mbere ũrehagĩrio ngiri 20 ũtanagũthwo igoti rĩu wehererio 30 raw materials iria ithondeka ciatinio nĩ ikinyaga nĩ gũgũkinyĩra tondũ nĩ gũciona thĩinĩ wa pay slip no icio ũratinio pay ka pay slip nĩ kuona ũrĩa ciatinio nĩ harĩ igoti rĩa material raw material cia gũthondeka mosquito repellent kanyamũ karĩa kagiragia ndũkarĩo nĩ rwagĩ nĩ harĩ igoti rĩa ngunia ici cia gwĩkĩra macani ma thĩo magoti macio-rĩ material irathondeka indo cikeherio nĩ harĩ igoti rĩa njohi ndũrũ ĩngĩkorwo ĩrauma he mĩmera ĩrauma he mwanga mũgĩmbĩ icio ciĩtagwo acora na mwere cikeherio igoti rĩu macio nĩ maũndũ mega mũno thĩinĩ wa finance bill ĩno no rĩu-rĩ ũraniona guoko gũkũ ũgatunywo ũkaneo guoko gũkũ na gĩcunjĩ gĩa 10 ũgatunywo na guoko gũkũ na gĩcunjĩ kĩa 90 maũndũ marĩa rĩu makuĩte Britatha nĩ kũnjũrĩtie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtangenirie thĩinĩ wa budget iyo yathira ya mwaka mũthiru ũndũ ũrĩa ũtangenirie nĩ atĩrĩrĩ twĩrire atĩ kuongerera magoti nĩ kũrogota mbeca nyingĩ mwaka ũcio ũngĩ warĩ ho-rĩ twarogotire 2.16 trillion na njĩra nguhĩ nĩ trillion 2 na billion 160 mwaka ũyũ-rĩ mweri 30 wetatũ tũrarogotete 1.72 trillion hakaya na shortfall ya 258 billion from targeted rĩu-rĩ tukĩrĩkia June 30 mweri ũyũ-rĩ tũgũkorwo tũrogotete ira tũrarogotire mwaka ũcio ũrarĩ ho koguo-rĩ bata wa kuongerera magoti-rĩ wakiri ũrĩkũ housing igoti rĩa nyũmba kamĩtĩ ĩyo nĩ yathiũrũrũkire ĩgĩtũragia mawoni na hakuhĩ mũkenya wothe-rĩ augire ndekwenda igoti rĩa nyũmba kwa njĩra nguo matirenda nyũmba no igoti rĩu-rĩ nĩ rĩekĩrirwo ĩtigũkũiga mawoni ma mwananchi-rĩ makibulldoze mawoni ma wananchi-rĩ ona ũhoro wa kuoya mawoni-rĩ ithe ndũkĩrĩ wa tũhũ na nĩ tũkwenda rĩrĩ is it the same no tugiona maoni maya maroyo no matũ tũngĩrora ũngĩkorwo ma mwaka ũcio ũngĩ marĩ matũhũ-rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ma mwaka matuĩke matũhũ tondũ watho nĩ ũrĩ karupu hũrũ atĩ watho nĩ ũrĩ kamwanya keho-ĩ na ma MP aitũ marore watho ũcio tondũ ugaga atĩrĩrĩ kaũndũ gothe-rĩ gatwarwo kwĩ mũingĩ no watho ndugaga atĩrĩrĩ maũndũ matwarwo kwĩ mũingĩ-rĩ nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ gĩgetĩkĩrwo ta rĩu tuge 50%, 70%, 80% wa mũingĩ no percentage ĩrĩkũ ya mũingĩ ĩgakari the day gũtuĩke wananchi ũguo nĩguo mauga na gwathimwo mawoni kuoneka nĩguo na no nginya ũhoro ũcio wĩke atĩa ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wa watho tutarĩ jaza ritual nĩ rĩrĩ nĩ gũtikagĩe rĩrĩ nĩgetha gũtigathio igoti nĩgetha ũkĩo mũtatarĩ ndakaroke igoti-inĩ mũingĩ no athikĩrĩirio kana no woirwo mawoni yes au nĩ ndũraga njugaga niĩ ndiendaga nyũmba gũtimenyaga nengagwo igoti na no wona ũrĩa tũiga no arengwo igoti rĩa nyũmba no nĩ moya mbeca icio matwara at magaci access after 3 years tareke ngũria what was the intention 80% tarĩu-rĩ ndagĩtarĩ haha nĩ auga wega mũno atĩ mbeca icio-rĩ ciratũmĩrwo na kũgũra bodi na bodi nendo ngũria atĩrĩrĩ bodi-rĩ nĩ gũkombithia thirikari we ũrĩ waigua thirikari ĩgĩkombithia tarĩu bodi twĩre mũndũ witũ wa kawaida ũrĩa ũtoĩ nĩ kĩrĩ woyaga mbeca
ukane thirikari ukainuka na iratathi certificate iratathi rirauga atiriri no akombithia thirikari 100 nigakune na maciaro ma 18% gicunji kia 18%. Nona we wainuka na certificate mucie koguo thutha kahinda karia mwarikanira ri okorwo ni mwaka ri tondu bodi cia Kenya iri ha thutha wa mieri 6 ri ukaneo njoherera mieri 6 kaneo njoherera ni gukombithia thirikari riu no ye kombera iratutinirie yes na yekombera na yekombera ucio no karia johoro no karia interest kiu nikio kiuria taru 20 billion korwo niwe uraneanite ri kana fegi arata kure magari go becha cigana after 3 years riu wikaga uguo o bodi ni ri coupon ni ri interest rate nio joherera na taru he bodi cirendirio wiki igiri thiru ya miaka 5 na miaka 10 na bodi cio tarimwe ya targetete 16% iroire na 18 point something ya miaka 5 na ya miaka 10 ri joherere kari hana 16 turuma kido %. Yes. Na riu ri undu uri uramakia ni ati yield curve ri ni uria mbeca iria waneana ri interest rate irathi tugaga atiriri ugikombithia gwa kahinda karaihu ri nwagire kuneo interest nene ukira ukombithia kahinda gakuhi no riu ino ri ya miaka 5 niyo iroira na njoherera nene ukira miaka 10 niki to thirikari ni renda mbeca cia na ihenya cia kahinda gakuhi no ni waigwa bodi ino thirikari niyo yekombithia mbeca cia nyumba riu ri tondu ino na policy ya thirikari na Kenya Kwanza ri ingia ucoka mbeca icio ri ithianako thirikari na watho uga ni perpetuity thirikari yeherere ngi kuingira ri no nginya kune perpetuity no tuga atiriri ino ri to ni thirikari iratutinirie na irekombithia oyo ri no kariho gutiri mundu kariho ni undu wa riri ya gutinia mbeca cia nyumba ri tondu ndukona nyumba ugatire no ndurauga ati ndatinio ri ungirora maundu macio mothe gutire handu harona ni ati ndatinio ndina advantage ya kuona nyumba no ni ndatinio 1.5% munyandiki RMS ni matinio 1.5%. Yes. Yet macoka moya mbeca icio ciothe bilioni 20 meigithia kiremekete ri what is that thirikari irahitha riri inefficiency into investment wekora wina mbeca nyingi muno uratiniria andu no wale mo ne ko utilize ni thina ukoragwo na absorption ni thina utuire na thirikari wakirwetagwo resource utilization and absorption ugakora anato icio ukora thirikari ne ayo bilioni 60 ni development partner eke project hihi Mount Kenya maybe irrigation or livelihood program mwabili uthondeka demu muyado ito cia kurima magethe yes no makaremwo magacokia mbeca icio na nikiona higo budget ya thirikari ri mugia ku utilize budget ya nyure gutigo na roll over kwa muhiano county ne atumirwo mbeca cia county ni cia twikira fenced no mwaka muheo to thirikari no ne ciragirwo kumahe taudo na gatagu kwa nyumba ri tamaracokirie bilioni 3 no macokie ici ciothe igacoka iratwika atiriri 900 billion nicio irakirwo kirore ciri supplementary budget uthiaga atiriri budget ni matanya tibia kugutire mbeca ikoragwo ikoro mbeca ona imwe ikoragwo igicoka ona nduru na niguo ni prof atiriri budget ni matanya mohuthiri tuona mbeca na thina muingi muno wina budget ino ri ni atiriri to ni budget nene muno ri na twina thirikari na thina ya kufund budget kana ku resource the budget ri hena likelihood todo budget ithondekagwo na officer wa thirikari agathondeka gitagwo procurement plan to no aheo votes no mokogoka kindu gitagwo exchequer ni kuga atiriri mbeca ni cioneka waheo
but for now ni matanya kugo githi mweri wa mugwanja ukembereria ri matanya mari o na budget yo na ri ni guthire thiraga tondu na gutire mbeca uranetwo ukero nao abereria ringi na ni o professor augatire thina witu ri budget ni itu ri ti zero budgeted model kana twira tugitaga actual urenda kuruga ngima urenda mutu no abe cigana na matharu thiugure no budget tugaga atiriri Saturday ria gigoka ri tukenda ciringi 30 magana meri ona uko twahuthirire igana mwe Saturday ngigira itukire niki tondu ni twa project ni tukugia na growth ya 10 to 5%. Na gugu thina ule munene muno guka ni kindu gitagwo pending bills na turonire pending bill rita riri itinayo besha ona project iria stalled itinayo besha stalled ta barabara aguthie Nyeri tutinona kundu besha ciothe iraikirio gikavu kimwe cia gwaka barabara no itina tweka itemized. That is it. Pending bills iraheirwo gakumi bilioni 10 na nikindu ke bilioni magana kenda matatu 663 ile certified ne kamete ya hilo to maroikiria atiriri yukan how ndironire nguma kiuga atiriri ati itiri irarikia guthuthurio you see isio magana matatu mari kindu budgeting process isio ni sio certified budgeting process iri already ne muwe ni kindu magana matatu meaning when you are budgeting you should have that figure top of your mind at the normal gatugekira pending bill magana matatu. It is an estimate. So urenda kugia thuthurio re itwekere magana matatu re budget yaku ndiakigia itwika resourced na magana magi matatu tondu no agitigirio. But if neguo hari mundu wina pending bill twabe turekania nake ri uko thiuruka uko na irofio kiugaga wena pending bill ya thirikari ri menya ndukureho tondu budget ndiri na mbeca icio. However tondu dena allocate itiguo dena allocate no ni gukire maundu very innovative ungiriha pending bill na niguo thirikari ya Kenya Kwanza magiga campaign ni maugaga atiriri ile wari kuo atire thina ni ugiuria twa maheaga ri na matari matumira ri gicokie muguo tugucokerio yoka ugiuria twa mateithithie naguo matari matumira ri na matiarehire ri ni ati ni kware proposal very sound ati no the Capital Market Authority uge no afrot bill board ya pending bill ukobe kuri adu kana uge na kitu twitaga diaspora board ukobe kuri adu itole mari diaspora dollar dominated miaka 5 nigetha urihe andu aria mena pending bill ni kigetu mo marihe tondu aria pending bill ri no agia na kitu twitagwo velocity of money kana money velocity money velocity ni kuga atiriri mbeca icio ciokahara economy maundu maria magwe igwikari maybe within miaka 5 ugikariha body iyo ri thirikari gukorwo ete magoti manene mabiacara igakura maundu maingi muno koguo na tucoke hari the budget policy statement 2024-2025 minister augire atiriri hari ria maretaga agriculture value chain ndamiona ni undu wa thina uria twina guo wa maguta ma kurugari professor ri ni raheanire gicunji gia kwambiriria local production nigetha tugia kinya ri thina ucio thire. However na niguo yugire ndamuhe 3% ugithia hari the priority area cia Kenya Kwanza manifesto ri what is their policy todo manifesto that was a pronouncement. It's a pronouncement. What is the policy? Hatiri policy iri kinya na riri na implementation framework ya kuga atiriri niri ni miaka 10 tugakorwo tulimit twina palm oil kana edible oil production tauta to Uganda membere itu gwiciria miaka 3 endire mari marehonia na in fact mine almost if I'm not wrong almost 60,000 acreage
ithu twina ekareji yake zero na nigetha uproduce itata rimwe ria edible kana poem wele irenda minimum ya miaka 7 kana 10 so budget ya 2023-2024 ri na ni agwete horo ucio ri tukinyete ha aggregation center ile cia ruguragio ni Moses Kuria ri ai kuithira ri kamwaka uyu ri no kuirio foundation ri igikare ika-aggregate ki nigetha tuone policy ya agriculture through the county nigetha andu Nyandarua andu akuria kungi nyumba icio magigakirwo ri temo tuonaga haria wahituka utananginya Kiangwa ri nyumba thaka muno ri yari project ya stimulus program iria Uhuru ari minister wa planning ri na finance ri kana nikigigatwarwo kuo until as when tugie na framework ya implement the budget policy statement nigetha beje ici kuria kamete ya kuria akuria moro akureheri itwaroho wakeri kirege gitukuona na ihenya muno ni to supplementary budget tuige muno teno rasa ndoyo ni tugugia nyingi muno cia 2024-2025 niki already twina thina wa revenue correction KRA biro ino irathire kwandikirwo ri ina haro muno na Kenyans oni kinya MP la matikomete makiro andu marecige maravotira ucio egikare guri kana icunji iria significant ira contribute ri budget ino ya thomo estimate ri ikavandwo na ki tondu jo tuguikiria ri teke inde muhithie kiurio ro kimwe we professor kiuria very basic takia mwana wa nathari president said in 3 years no kwa na balanced budget tuko no ri ya 2023 ri ndungu ndego kinyia matanya make tuko riu andu maroria atiriri tondu muri andu athomu ri akoro ndona kinyia matanya na budget ya 2023-2024 ri niki kira ku inform kuga ati wongerere makiria ito no Kenya no igura mararengwo magoti guku na andu aria gutire not Ugandans tuko niki giki gituma ugi atiriri ithuiri KRA ri kwa muhiano ri wiga iratanyo gukinyia maybe 2.1 tuko ni gukinyia kade gukinyia kitu 2.2 igaratie muno uraga ku balance kiu kironeka uraga ku budgetera kiu kironeka niki ukarehe matuhuho magi tondu riri iri gikinya twike balance ri tondu riu president augite in 3 years riu ino ndio kana ne yake ri rira mwaragia na andu aya ri mabangaga ki itondu KRA ri iyo niyo irongania mbeca tiga iria ingi tungigekomba aikoro ni tutikinyagia maybe 2.2 2.3 ni gutwira gutire tukinyagia matanya mothe ma thirikari ongirwa miaka yothe makire guciria ma 15 gucio no ngahinde ya Kibaki gutikinyaga kira turatanya itondo uga tibia ni gutanya riu eno ngi moka ningi gututira iguru ri neno ngi matina hota gukinyia ri matingira kiugire atiriri hi turakinyia hana turongania kena kiu tunganagia gitagwo tena githuku revenue revenue ituri irari no niki kiragirire uniform eo 2024-2025 ati ino niyo revenue tubangire kira twina kyo tondu gucokio haria gwirire atiriri thina bururi uyu ri tikira turongania takira turenda gutumira ta mahuthiro riu ni ta gwaku nyumba ii we nuye kamushara kari uthukumaga no ni urenda gukorwo na mahuthiro maita meri gwaku nyumba ndona gwaku ni uri budget nuye kire uthukumaga no ni urenda gukorwo na mahuthiro maita meri riu ri gucokio haria ha zero budget ni huthina witu ri na ni wauga atiriri ti ati tutue kira KRA irogotaga tariu nguria kiuria kimwe ri mbeca ira turogotete haria ikinyete ri tukinyetie kitha ici riu ithabutiriumu ria current na VAT ni agire gukorwo ina mbeca nyingi gukira income tax no nikigira tuma correction ya VAT nyihe
iranyiha ni undu wa riri andu maguthoma goti muno ri kiria uratigia muhuko ri ya guthi gutumira ri no VAT unyitagirwo ugitumira ukigura kindu ugikiha kugura ri ithe VAT ndia ukinyanira oga disposable income yes dore igoti riria iroko ri nene miuganirie ri ni ria VAT tondu rihutagia mundu wo ni mucoka mutwire atiriri andu ndona makiurira ngari na thamu niguire Kamau agithekerera ati ndiratumira gathundo riu hena murata wakwa wajera Kamau ni ajabia kuri rurire no ni tondu nake Kamau ndaramenya atiriri kwina kindu kiretwo energy transition andu ni marorera maguta magathie kuri thitima na magathie kuri maundu mange makorera maguta riu gwakorwo ati ona mongerera mbeca thiini wa maguta andu ni morire ni matirenda gutumira ngari iria iretwo hybrid kwa ihinda riri ni tugukorwo tukirora atiriri magoti mathie na mbere kuongererwo ri thirikari ni aware mekorwo makirwa na parallel economy correct mwandike hau ni gutugicokeria ndero mwanake ni gutuikirie tu ni tukurora hore budget funding question KRA horo igi ada performance na resistance to finance bill ya 2024 irathomire ni kurikana mai na ameguku ya turaga ikoraga andu na andu magikonyanga tigil pay bill na konyanga pay bill cio magikonya magitiga makawera bari maigwa ni moneka makawara ucio ni undu how does ni tukura CS de akiaddress horo igi fund ya utilization case ya like 20 billion investment into 3 years ugwagweta nikikira informire ndungu gweka ugu nitukura tukirora horo igi proposed rationalization of public bill wage or is it in a political support ndio ni muko twira maundu macio nitukura horo igi proposed establishment of voluntary pension scheme for informal sector informal sector had a Hasra Fund model. By the way, Hasra Fund no geriro besha. Na mogo twira ni rogero kana ndi no geriro. Andu ne mari haga kana maregire kuriha. Aria makobire ri matwaro kuri CRB ni marariha. So millions paid to non-registered members. Ati no kora kwina andu makobeirwo besha. Hasra Fund, they no platform ina charges nyingi. Kura andu makobeirwo no matiwekaina to registered. Mebe katana. Ndige tukora tukirora focus on priority horo igi agriculture na value chain, horo igi input na finance, branding na horo igi chai. Maudu maigi mara tukoro na igi ya mwisho ni e-citizen auditor general reports on loss of 15 billion na treasury lack of real time visibility. Hari horo igi third party owned. Ushira maudu machio mothe ni moto uko tukirora kaida atari haraya. Tuna Professor Peter Mure kuma University of Nairobi na ninge muthuriti Dr. Stephen Gachi kuma kuda Tagaza University. Ino na university maudu ma doge maigwa kundu kungi o tiga thiini wa tafara ito ya Kemore University tuikeri. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki. Kwani wamba koyu. Kama lukatuselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rimwe ukatugukombithie buroti urihe na mwaka umwe. Migunda ĩno itũ yothe hakuhĩ na bara ya rami ni ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume Kwene
na ndugu yaku na landlord ni mbeca ithuĩ twĩtatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩhakuhĩ na rami toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds we are turning tenants into landlords neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Chitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaranga Town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaranga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500,000 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550. Site visit nĩ every Saturday. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 na no tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Nimepanda mahindi miaka mingi. Mdudu akakuja. Kutian anakula matawi yote. Usiku tunasikia karagasha, karagasha, karagasha. Asubuhi kuamka kwangu matawi imekuliwa. Kwa jirani mwingine kwisha kabisa. Wayane. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Eni tugicokerera kahinda tareha nĩ mwakigwa ndamũtake through maũndũ matiganĩte professor. Rĩu ũgĩcemania na ciana next week ukamera atĩa ũhoro wĩgiĩ budget? No waigua gũtau kwa mũhiano rĩ twaigua harĩ atĩ auditor general nĩ araripotire atĩ kwĩna bilioni 15 ciorire from a single government revenue platform. E-Citizen auditor general reports loss kura kwa bilioni 15 tondũ nĩkĩ atĩ treasury lacks ya tumera ciugo ciake cia gĩthũngũ real time visibility of the platform tondũ no mwene ndĩgũkũroria atĩrĩrĩ tondũ ithuothe nĩ twerwo tũthiĩ thĩinĩ wa E-Citizen rĩ ũkũroria atĩrĩrĩ na kũratuĩka kwĩna third party rĩ kandũ naigua kaũndũ ta kau bilioni 15 nĩ irorire no roire yekorwo twerwo atĩ nginya macukuru nginya kĩ inyuothe muikagie thĩinĩ wa E-Citizen no nake auditor general akauga bilioni 15 nĩ irorire. Professor, andũ marĩ resort mwena ũrĩa ũngĩ tũkwaragia ũhoro waguo wa kuga atĩrĩrĩ okay akorwo ndĩrakĩrĩha igakĩiywo rĩ kana ikaga kũmenya kũrĩa irahũthĩra rĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩ-attract ta maũndũ marĩa tũrona kũrĩa Ethiopia ya parallel economy. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Waihũra na tondũ nĩ ũkaga irathi ciakwa kũrĩa university lecturer njĩrĩgĩte gũkorwo nayo yarĩ ya corporate governance, maũndũ ma governance na kĩrĩa gĩatũmire supermarkets ita Uchumi, Tuskys
cigwe na ndũraingĩra supermarket ũkagũra kĩndũ tũhu. Ona ũhoro wa mbeca thĩinĩ wa mtandao wa eCitizen Auditor General araugire rĩ nĩ maũndũ ma governance. Wega wa ũndũ wothe digital platform rĩ nĩ atĩ mbeca icio nĩ traceable. Digital no nginya mtandao wonanie ciagĩikio rĩ ciumaga haha cigathi harĩ ũyũ. Nyitithania na kaũndũ kau njuge atĩrĩrĩ Auditor General atwĩrire atĩrĩrĩ milioni 465 rĩ thĩinĩ wa Hazura Fund rĩ cikombithĩtio andũ 889,351 matarĩ thĩinĩ wa system matarĩ registered. Ugikombithio atĩa rĩu nĩ ta bengi gũtuĩke nĩ ya gũkombithiria na nginya ndũrĩ account ku watuĩrio koneka rĩrĩ bengi ĩna rĩ nĩ gũkombithagia mbeca no ndũrĩ account ku. Rĩu Hazura Fund rĩ Auditor General atwĩra atĩrĩrĩ milioni 465 nĩ ngombithia andũ aya no ti andũ me thĩinĩ wa matari account matirĩ thĩinĩ wa system. Utajira atĩrĩrĩ so tondu no gwikara ngĩkũrania na ndino ataingĩrĩkania na inyu. Capitation ta uta bengi o imwe gũkũ rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya mbeca cigana? Budget ĩno nĩ ramahicirie nĩ bilioni 10. Bilioni 10. So tutako tau no have bengi tete makana igĩrĩ. Reke ndĩtige kũmagweta to matikĩrĩhĩire. No taya rĩ nĩ taya bengi kona taya 1 taya 2 taya 3. Yes. Taya 1 rĩ ni bengi cinene. Wo onogyo emwe rĩ ina ta assets na capital ya ta mbeca ta cigana ũguo. Nyingĩ mũno bengi nene mũno Kenya thĩinĩ wa asset base rĩ tukirora asset ni KCB. Assets na igakĩrũmĩrĩrwo nĩ Equity. No ngĩcokorore size kũringana na capitalization rĩ Equity nĩyo nene mũno. Na nĩ gũkĩrĩ bengi ingĩ cina gũkũ thĩ taya 3 bengi icio kĩrĩa gĩtũmaga isurvive rĩ nĩ atĩ wathiĩ gwĩ bengi cia taya 1 rĩ kwenda kuoya rũni rĩ nĩ gũthuthuragia mũno na igakuma rũni. Ũgathiĩ kwĩra cia taya 3 igakwĩra nĩ tũgũkũne no tũgũkũne na 30%. Bengi ĩrĩa nene rĩ iria cigũrũ taya 1 rĩ cirakũne rĩngĩ na 16-17%. No nawe nyamũ ĩtagwo vetting na CRB ici na CRB rĩ tondu hindi wenge nĩ tuoririo kĩrĩa tũtacokirie rĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũrora report yake CRB rĩ wĩna thimũ ũthiĩ nyamũ ĩtagwo Google Play kana Play Store nĩ ũgũkora application cia Metropol ĩgĩtagwo TransUnion ĩgĩtagwo Credit Info tondu CRB nĩ ithatũ Kenya. Application nĩ download wa download rĩ wĩkĩre namba yaku ya kĩbandĩ no ũcoke ũheo report wa iũria details ciaku nĩ ũkũheo report na watho ugaga atĩrĩrĩ report ĩmwe o mwaka nĩ tũhũ ndũkũrĩhĩra kĩndũ kĩrĩa ũngĩrĩhĩra gwa CRB nĩ ũkĩheo clearance certificate. Akorwo no defaultete kada angĩkorwo nĩ ũretio clearance certificate nĩ ĩrĩa wĩtagio ĩyo nĩyo ũrĩhagĩra tondũ andũ magĩte kĩndũ 2,200 no report yaku ya gũkuonia harĩ ũrĩrĩ na nĩ maruni maku mahana atĩa bura wĩ green kana wĩ red rĩ ĩyo nĩ tũhũ ĩmwe o mwaka green nĩ kuonania we mũrĩhi ũngĩona ĩ green rĩ we wĩkuo ĩna nĩ scores no ũngĩhingũra tarĩ wa download kuma thimũ-inĩ rĩ nĩ kaũndũ ka raithi mũno ona andũ arĩa me gĩcagi no meke guo mũndũ bata nĩ akorwo ena data na akorwo thikabambe kau gatingĩhota nĩ ũkuona wone haku ũkĩdownload ũguo wone rangi mũtune wega kunaka hea we ũmenye no nginya we you present yourself kana nĩ kũrĩhĩra mathirĩ maku o thimũ-inĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ wa download report ĩyo rĩ nĩ gũkorwo yandĩkĩte rũni rũrũ woire kũna rũrũ no watigire kũrĩha rũrũ nĩ ũceragĩrwo no wĩkinya nĩ ũroragwo nĩ gũcererwo nĩkĩ iyo ũtagakĩoneka ndũrĩ mwaminifu atĩrĩrĩ nĩ wonanagia ũrarĩ ũrĩhe mũthenya mũna nĩ wacererwo ona ũngĩkĩria na 1,000 ta rĩu reke ngwĩre rĩ ũngĩthi bengi makwĩre marĩ gũtinagia mbeca ciaku ciaingĩra ona okorwo wĩ mũhũri wa biacara mũndũ wa mũcara nĩ mũhũthũ mũno
tondu bengi citinagia wega muno no ri muhuri wa biashara ri ni kiria wona na rimwe ni ukwaga na ni mwarikania na bengi ciringagira mweri 15 ithi gutinia ikore hatiri nego wikia CRB riu ri ni wikio CRB ni ugwikio no ndugwikio ni undu wa ku default ugwikio ni undu wa late payments ne konania ready ne konania ate nawe professor ona nyogerere fegi emwitagwo NPL non performing loan le yabageria go kick in thiko ya naite mieri 3 30 days kogo that 90 days ndio kaikio CRB ugikotele hete fegi yaku loan le thiko naite igikinya le fegi ithia mwena kauga ruru ri ni non performing number 2 ukwandika account wahingurite kwanza current account na nduru athie kuhinga na nigukorwo accruing charges akonduru wahinga account yo mwaka mugima ukorwo ina ngiri computer rihite no ri CRB lu ufati urehe niguo eheri ufatire kuhinga account aiko account wariha ni urehe no hinge okay tuma hari Hasarafad tuge tondu tafale muthu tugire turarie maundu maria mu Kenya atanaigua na riri ndagitari giki giutumite ndimurie capitation iri no capitalization wiga mafegi maya manene macho ugate ni mananu hari customers ni maguthuthuragia muno no namo mange makauga atiriri tugukuongerera interest niguo no kire hwore no kire mo gatagataini gwako waturi ha mbeca citu dai uria atiriri kiuria kiega gacie Hasarafad nginya thaa ici ri ihetwo bia cigana ina makiria excess of almost dina correct no more than 30 billion okay now oya dagitari na professor just a bank ya kindu tier 3 ihedo etikafa kumukuga higuritwo bengi in fact kana magita guchano mbeca ici through financial institutions informal gukiro guragweta ati milioni 400 ni njura nago ni ciaheirwo andu na thimu na matio ikaini ciekire Hasarafad model yake ri mbeca cia nego bengi no hari na platform iri uguthie through ko tifegira gukombithia no nio ina mbeca icio platform yale ya thirikari ka yale andu Hasarafad the platform ni ya thirikari kana that party hukire teno turauga no most citizen is a third party most likely thirikari de onaga platform ni undu wa kinya upgrade maundu maingi muno but turarerio horo wa fadi no tondu riri ira minister CS era propose uga atiriri akiario horo wa pension na reliefs ire iraheo mundu urihite continuous re miaka 20 uri ikirite miaka 65 da kuririo the income tax araugire atiriri thirikari ni rongoreirie ni undu wa ku build savings culture kinya andu aria mari informal sector ni maku encourage wa o nao mambiririe kugia na pension fund is it professor na marahuthe na mageciria atiri no mahuthire platform ya Hasarafad tondu Hasarafad yari na component imwe ni watinagio gicunje kia mbeca igathie into saving however thina ni riri ungirora fegi kana financial services ri they are highly regulated taru fegi ciregulatagwo ni CBK the central bank no kigina giki kia Hasarafad ri gitire regulator na nikari na policy dibionete no nyere gutho ni gutuga kaigi twambagiria maundu matari na policy na regulation gitire mundu riri no gitire honge ya thirikari iregulataga na nikio one orakora non performing loans cia Hasarafad ri they are significantly very high dare twike revolving fund ni vataire no default rate iguru number 2 ugakora auditor general uga atiriri milioni 400 ni ciatumeirwo mundu
utoikaine kana not registered koguo ndakari ha and it was very rigorous courage koguo icio nĩ njũranago oho rĩ thirikari ka propose kauga atĩrĩ kũhũthĩra platform ĩno rĩ andũ nĩ makwambĩrĩria gũ save mbeca ciao rĩu gwakona kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ credibility risk atĩ andũ arĩa maratanywo moke kuma informal sector rĩ Hustler Fund as a model rĩ ndĩrĩ na credibility ya kũigira mbeca koguo hena thĩna mũingĩ mũno probably andũ arĩa marĩ informal sector gwĩtĩkĩra tondu uroiga atiriri milioni magana mana ciora gutirarihwo ona iria we wasavite ni ciorire na regulator you see pension fund ni regulator so na regulator fegi ni regulator no twina fegi nene muno iretwo Hustler Fund no na regulator koguo ri na niguo atuge nake minister ka propose oyo ri nio arenda riri andũ marĩ informal sector mambĩrĩrie pension fund mahũthĩre platform ũyũ kana model ĩyo then kauga thirikari ndĩranaga nĩkĩo tũrauga ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa budget tũraria maũndũ marĩa andũ maraiguire no matinaigua kwa mũhiano ũrauga atĩrĩrĩ mũndũ harĩa gathĩnji-rĩ he bata wake kweri gũsave thĩinĩ wa Hustler Fund ũhoro wa tondũ angĩkorwo nĩ aigua atĩrĩrĩ ona iria thirikari ĩheanĩte-rĩ andũ acio othe wagweta-rĩ milioni magana mana ciaheirwo mũndũ ũtarĩ nginya thĩinĩ wa system ũtarĩ registered ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ aigithie kuo nĩguo tũrie policy ĩyo-rĩ ya CS-rĩ ĩra-inform nĩkĩ you see and what are the lessons koguo nĩ maũndũ marĩ ũmũthĩ tũgĩtũraria the policy aspect of the budget nĩ ũkũrĩti president nĩũgĩte atĩrĩrĩ atĩ thutha wa mĩaka ĩtatũ tũkũgĩa na balanced budget ukiuga cha ni 2034 ona no gatia ti moyo-inĩ wa Kristo tondũ rĩrĩ thirikari na budget igĩrĩ tu ciatigara 2025 2026 in fact no ĩmwe by the way thutha wa ĩno tondũ ĩno ya ndĩrĩ no ĩmwe magiuga ĩtwe ĩmwe yatigara 100% tondũ rĩrĩ kũngĩgĩa na thirikari njerũ budget ya 2026 2027 nuthu yayo kana gĩcunjĩ kĩnene ika-implementwo nĩ thirikari ĩyo njerũ teno mokire makiaria bilioni magana matatũ meaning aiko thirikari nĩ ratanya kũgĩa na balance budget rĩ within 3 years rĩ then nĩtũngĩrona na matigauga atĩ tondũ nĩ maranyihirie ngombo tondũ budget ĩno nĩ nyihĩtie ngombo almost by 43%. However already nĩ makombete by the makombete mbeca cigana almost 1.6 trillion na ũngĩrora the ratio ya ĩrĩa magĩkĩrire capitation ya 55% to the GDP rĩ ona nĩ ngĩru aka 65 75 almost 75 11 trillion against divide by 15 billion 11.2 divide by 15 trillion ni 75%. So we are already at koguo rĩ nĩ harĩa tugaga thirikari ndĩrĩ na legroom na headroom ya gũkomba koguo gutiarĩ matigũkomba nĩ makombete already koguo matingĩkomba so makombete 1 point almost 1.6 trillion ciĩrĩrĩ reke nguhe action tatuhethe action the action nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ ona njokerĩ Uhuru akĩinũka rĩ atigire kĩ hau nĩho ngwenda tũthi thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ yatũtigire na thirĩ wa 8.6 trillion to 11.2 now utiganu ngirutithania rĩ nĩ 2.6 trillion koguo mwaka rĩ thirikari ĩno nĩ ĩrakomba 1.3 trillion koguo mĩaka ĩtano ĩgĩthira rĩ nĩ megũkomba multiply by 5 6 point something kido around close to 7 trillion yes miaka ĩtano tu again is the GDP rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ oreka tukerere sorry ngirikania nawe professor how let's assume marakomba 1.3 trillion per year so by 2027 aikoma akoma makomba 1.3 rĩ makoma makombete mbeca cigana against GDP percentage rĩu rĩ tutingeri horo wa GDP gĩtũmi nĩ gĩkĩ GDP ĩngĩkorwo nĩyo ĩrakũra na ihenya
denominator ko ni irakura na ihenya ri gukira numerator na ndagitari no akwire ri percentage no ayo gucenjia na no ni twaugite atiriri tutirikombaga wanyita tutirikombaga niguo twerie mwana inchi no mukombere ucio wa 1.3 trillion o mwakari niguo ratuma kamiti ya MP wa Moro erogera magoti na njoke nyitithanie na riri na turaugire ni twahe Girigasha 54.6 billion na andu aria ingi thiini wa Kenya 70% makomandikitwo thiini wa agriculture policy ya Maputo Declaration na Kenya ni signatory. Maputo Declaration yugaga atia 10% of the budget. Koguo Girigasha turagire kumaheki 390 billion. Wona shishoka shi devolve to agriculture ni devolved. Bese si tuoe twire counties ici ni cia Girigasha theri tumaikirie. Hell thiri turamehire 127 billion 126 there. Abuja Declaration yugaga atia 15%. Turagire kumaheki 585 billion. Tushoke to devolve na nigetha tuhote gukinyaniria kindu twita universal health care UHC no njoke haha Girigasha ri irahotoma niki nuona ni twamba twama mambia we ogikura ri nuona ga nginya andu meta wa extension officers mokaga na kumigunda-ini kumwira nginya ura mukuri na kuhe ng'ombe ni umonaga bas credit to the private sector kuma kwi mafegi maroni maria fegi ikombithanagia iria cirathiite kwi Girigasha mwaka o muthiru ri ni 3.8%. No anyita hari development finance institutions twathondekire cia kuheanaga maroni besa si factor within wa budget no rwaigwa AFC ndana meigwa Agriculture Finance Corporation yagire gukombithagia arimi at almost very negligible interest rate. Tale subsidy. Yes. No ri ungikondera heo mbeca ri igukombithia ki. Na nyamucio cia birio thutha wa independence. No Maputo Declaration. Maputo Declaration. Turore riri o agriculture turauga. Value chain. Ndagitari ni ekugite uhoro wa gukuria sunflowers. Bururi urogeretie muno ri. Na wikite ugo more than 15 years close to 20 ri. Ni Uganda. Ha turigaine. Na no ma importa maguta maigi muno. Tondu riri ekareji ya gutuhunia maguta maya ri ni 1 million acres. Twenayo. Mugunda imunyitanu 1 million acres. Twenayo. Hari mundu witagwo riri andu metagwo Hekshira Ohirin ni andu eri na ndagitari ni amoi akuma kuria Sweden no mwene uria umwari professor woyo ungi no murutwo ri no wacokire ukaheo Nobel Prize augire atiriri factor abundance mudirage na kiria murahota gwika gukuria na garama ithi kugo gikoro tutingihota uhoro wa magutari no turatutahota uhoro wa ngari twathondekire ngari ha University ya Nairobi yetagwo Nyayo Pioneer Cars yetagwo Moi ngari icio ciarugama barari ciathiururukire all round about cigicoka yadi nemwe athondekagwo na ngarama ya 800 hindi yo iyo ni tureta comparative advantage tuna comparative advantage thiini wa edible oils tutiri no agwata edible oil kwa twika atiriri njuku ile ndiraigua kwi maguta magurirwo no atemetagwo edible oil no makinya magitwika mati ati gwekiretwo magoti niguo andu aria mathondekaga magutari menderio kia hinya no makirega onamwe magithamiria ngwe cia iganda na guku Uganda riu kwa twika ati anga Mombasa ikangi ri ihuritio maguta edible tondu macio mokire ri matingihuthika uguo mahana na mari na goro ukiraroko horo cio mari na goro ukiraroko gwatumirirwo riri gwatumirirwo bia cigana gwatumirirwo Kenya National Trading Corporation Development Finance Institutions ri ni njira ya gukwira he uthuthuria twikite niguo itagwo research
na niĩ nĩ ngwĩraga nĩgetha gwakwa kũnunge gĩtũngũrũ wĩra ũrĩa ndutaga mũno nĩ ũcio wa ũthuthuria wa research na development finance institutions imwe ĩtagwo Kenya National Trading Corporation gwĩtuĩka nĩyo yaheo exclusive rights ĩrehe maguta marĩkũ no makinya gũkũ maĩkorwo mena goro gũkĩra marĩa marathondekerwo gũkũ nĩkĩ tondũ arehi-rĩ gioko kĩhithĩte Nuigua invisible hand yoko kĩhithĩte citagwo ciĩruru ciĩruru-rĩ cigatũma maguta macio makorwo na goro gũkĩra marĩa na rĩu thĩna ũrĩa tũgũkorwo naguo nĩ ũyũ nĩ tũrarehe maguta na nĩ tũrauga tũkũmagũtha igoti finance bill ĩno ĩrathondekerwo rĩu Naivasha kwandĩkwo report maguta maya ma kũruga-rĩ tũramagũtha igoti rĩa 25% no harĩ ũndũ ũngĩ mũndũ wa kawaida mwananchi wa kawaida ataramenya tũngera kũmũthereria nĩ atĩ nĩgetha maguta maya mahatuke harĩa port ya Mombatha-rĩ nĩ magũthe 35% import duty nĩ magũthe VAT harĩa Mombatha 16% nĩ magũthe import declaration fee which thĩinĩ wa budget ĩyo nĩ 3%. Nona maguta macio-rĩ magĩkinya supermarket-rĩ mwananchi wa kawaida-rĩ ucoke umenya atiriri maguta macio ndũngĩenderio ũtahĩrio ũkue na moko plastic ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo-rĩ plastic rĩu thĩinĩ wa finance bill ĩno-rĩ ĩna magoti maya mere ĩna igoti rĩa excise rĩa 10% plastic yothe na ĩna igoti rĩngĩ rĩa other miscellaneous rĩa ciringi 150 rĩa eco pa kilo eco nona taborugame o hau tondu gutire kundu kungi kwina motor vehicle tax aka 2.5%, kwina VAT on banking services ati watumira mundu section 14 niguo marakiuga excise duty act, kwina VAT on mobile money transactions, kwina e-teams non compliance kahuro penalty ya 2 million. Icho ningi wagweta excise duty on edible oil ya 25%, VAT on bread, na tukirohoro igie repealing of digital services tax hena maundu maingĩ muno mugatukugirwo na ciringi ya 10, M-Pesa money transfer 10 to 20%, alcohol whiskey andũ makinyua kihoyo mukuona oriro from 265.32 to 592, from 592 to 720, gociria njohi yake ho ni ragũire 71.22 to drop 47.25. Gari icio kuigwa kama akigweta 2.5% ka value riu anga ni maratwikire sign hatia na capping kuwa ikoro kuriga ni 2.5 ya gari ni utaire igatwarwo ni andu aria makire na indo ta cia 40 million kwa 2.5% hari icio. Betting and gaming, lottery service and lottery stakes 15 kwa grow to 20%, rise credit and debit cards modo ito. Forex transaction and processing of checks cheki ya roga ukahuro 16%. Maundu macio ndũngamigwa kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Twina Professor Peter Amore kuma University of Nairobi na ningi ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma Tangazo University. Tuikirie tugicokereria ikereka itu rĩa mwisho kahinda etere haraya. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukonyiterera. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Modern Furniture Pacific. Oyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaigira guku. Gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716-335555. Kana 0748-486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Nowe gwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ine yaku hihinya *812*789# na uririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Hedu barajira wega wa tafarire no ni ati hatire na siasa haha hatire na siasa todo ane andu marutaga their consultants ona mufatie kugurira kaburi ati ndeto cia ndende nyoro muheshimiwa na Kimani Kuria ni ndageria kumuthathaurira niguo mumenye maico ria megukoro mahana he kaundu ndagitari Ndung'u igire uhoro wegi andu ni athi ni me kwina thina index ya thina aragwetire atia ndana hena index no ni araugire atia agithomania na riri uhoro akiari uhoro wa the better model amigwetia maita bottom up economic transformation agenda no ni aragwetire ati the poverty in the country ni ithiete ikiongagerereka tawuroda hada waigira gate ni omothe gwire omothe na diwe kana todo gikaraga gikwekeka todo onako matia implement le meciria makure you are involved nikyo gwetara nona hada waigira gate omothe ekutia twakora hada gate inde mari atongu hindi ya uhuru they are poorer now do you can know it is true so anybody when a pay slip is poorer than mutanoka wathanini now Ndung'u niyo yate andu ani mehiteire thirikari ino tondu riri no kamushara gake kararokerwo na no igwa ndungikiurira tondu riri wina pay slip muthuri professor ali University of Nairobi akahurwo wenda kuria kungi uri riu ri ani andu marakarite na magakira andu ngimakora micemanio ona kura tuika kugia na pay slip Kenya is one of 1000 ways to die
na gunyithania karugano ndani ndumirwo group it has been criminalized. Hari group tukoragwo ndatumirwo ndirona mundu ahenete karugano ati mutimia wathire urathire kugurira kana gake raji handu kwa mutino karameria karaikia ciringi kanwa irahata riu arakiona mwana wake ni ambirie gutwika mburu ni kuga no wa oxygen ati muthuri uri ikaire hareri arokira arokara aranyita kana arakahihinya handu ciringi raroga nyina arakena muno aramuria atiriri kori ndagitari aramwira achani ndie ndagitari nduta wira na KRA kuria tuhihinya gakinya ciringi ya mwisho kaumu lule adu aria mena pay slip nima they have become poorer na ni with the promise ya thirikari yari kugeria kuruta nduthi magioke the middle income earners moke middle class magioke the upper class mutiro le muno ni mathire maria mena andu aya tondu already 2027 yani andu mahinyiririo magikira koguo most likely tukahota kukagia na revolution at the ballot na itago tax led revolution at the ballot na jugaga 2027 maundu matatu wauga tax led revolution at the ballot can taxation juga maina three things. One, modolo ale magakoro makeda gutwika president makiruto ria weho no mwaka magakona economic model na economic model yoli no mwaka igakore kiuga makudeal na tax atia igako against better igako so wako ni andu amwe na wazimio matige wa fefe no mwaka magakona no methe an economic model they must have an economic model todo andu a Kenya magako makirwa na model ya bottom up and the economy na mataithia na policy koguo aria magako makenda kuoya thirikari no mwaka mako na hau ni otulivira professor hau no muretho hau tukarihia no mwaka mako na economic model tukarihia wega muno irario horo wa kindu gitago kimwe taxation regime. Number 2 uria mako deal na cost of high cost of living na number 3 uria magako magikira andu mbeca muhuko differently ukiro uria mahenetio akoni nigu mako makiuga uga differentiation no mwaka yako na differentiation na hakona a new promise na the new promise igakoro ina maundu differentiated gukira maria maiguite urenda kuga atiriri Kenya Kwanza decadifetigete tondu maita maingĩ ndĩrona kwĩna maũndũ itarona kama magakoro mari irrelevant. President akiaria ri ni akagweta horo igi bottom up economic transformation agenda 2027 no mwaka kagweta tondu kana ga create another economic model dagi create another economic model so he must defend akako ke defend the bottom up the better na ke mundu ri ongi agakorwo getha kana ria magako magetha ri magakoro na model ila speak to the failures or success of better kuna mwagako na model differentiated na dakaheana promises tondu haheanire irie better tondu igakoro ikiro cia maheni president ni akage ku defend promises no mwaka you know that is the thing na nikyo incubate yako na thina muingi muno tondu already na thina uri wa kuona thirikari ya Kenya Kwanza tene ciaza irari maundu maingi no ru ciaza cio the they are streamlined to the economic issues na no wagweto horo wigie tax led revolution kuga atiriri no mwaka mundu ri woka na model ngine yakwa kiuga atiriri my taxation don't need a US tax cuts US UK economic tax number 1 number 2 foreign policy na health okay atere professor ati inegene riri rirarehwo ka kwina unity can one man can one vote ri hari muteti mwogere ati atige gutamatha na maundu macio tondu gikuyukira ati ungikenda kumenya economy ndira wa Kenya
thikiririo uria gikuo kiranegena cost of living Mwikuyu ngenda murano ri huti uhoro wa economy Mwikuyu ndenda kuheo bia na nĩ mwithukumiri na nikio wathi bucia ni ukumukora wathi kimiriri biashara ya bebe ukumukora ku ona ni amenyire kibukusu wathi ramu ni watheri no riu ri ndena mbeca muhuko na tari na mbeca ira kore urathie kuri itongara ataku uko irafu ici ndauga irafu cia bypass cia Kamau ndauga riri irafu ici buthia uko rugongo acha ona itikora wa itari andu uhoro uyu wa one man one shilling one vote mundu wothe urahura ri ti genuine heke tutana na githungu political expediency na uhoro wa shiringi imwe kure imwe mundu umwe ri ti mauti Kenya urateithia na niguo ateti amwe mareciria counties iria ciri andu aingi Kakamega Bungoma Mombatha no menye mbeca ri ciumaga andu thutha na he njira igiri cia kuongerera andu mbeca imakinyire njira imwe ri ni ya CDF na tondu mbeca cia CDF ciongererwo thiini wa budget ri kiria gigatuteithia ri IBC miaka yao ya gucenjia mihaka ni mikinyu gikatiba Ruiru ri yuno maita mana ona kuongererwa bunge ana yuno maita mana na ikagerio mbeca maita mana ona iko ina mubunge umwe tondu wathora uga atiriri miaka IBC ya gucenjia mihaka ni mikinyu na riu ri yeko uguo ri mundu wa kawaida ri basari icio ni ire mukinyagira tuke haha hangi ha formula ire tumagirwo kugaira counties mbeca now mbeca iria tumagwo county ri he county yagaira andu akeri per head per capita o mundu akinyagirwo ni ngiri 21 Kiambu ri umuthi uyu ri mbeca iria cirathi ku ciagairwo andu ri o mundu aroya 1,700 twi hamwe na ndu marahura one man one vote aya formula iria yatumirirwo twi formula ya gatatu ya kuga mbeca cia ile undu uria wikagwo ni Commission for Revenue Allocation itire marathondeka formula yo o formula ri o formula thia miaka ena na kono ujitikirie no ngwire atiriri no ngwire ati population formula ya mbere na ya keri ri yari 45% na riu okay haha formula ya mbere ya kugambeca o formula thia miaka ena formula ya mbere ya kugambeca population ya hetwo weight ya 45%. Formula ya keri population ya hetwo 45%. Haya, giki kirega gucenjia ginya wa Matangi uria governor wa Kiambu agithi igoti-ini mwaka wa 2016 guchallenge formula na ratumirwo nigetha population iheo 18%. Formula no turatumira ire guthi ginya mwaka uyu ungi nigetha guthe miaka ena population yo muthi uyu thini wa formula ni 18%. Tondu formula no ri rora basic share poverty mugunda physical population ni ri na bunge mario kwa bunge ituri metikirire atia ugikorwo yari njega na formula ya mbere ya miaka ena na yari njega na formula ya keri ya miaka ena ri 45% ri yathuka niki twathi formula ya gatatu yoka 18%. Heane expert advice as an expert. Besa ciumaga thutha ndirauga uhoro wa mugunda ya kuroroi no twike waiting ya population nene niki ugikorwo ni uhoro wa dawa ri cia tumo county ri mathibitari ri githio uria andu maria ingi toguo marabatara dawa nyingi na mathibitari maingi tauta ta Nairobi yes na Kiambu against kurotalamu no yu andu tari uramwira na meku ni aitu
no per capita besa sikigairwo population makoya nyingi wanyita no riu ri ugu tugo kwagirire tondu ariri uri andu mari aingiri niguo mathukuru marendwo maingi niguo mathibitari marendwo maingi niguo tumiri wa mai wi muingi wona riu ri handu hau ni hekwenda harorwo na riu mundu wothe kwiyugithia ngatia mundu ucio ti genuine ona hanini joke hariri economy to ndireka wega ri igikwa atia nigetha yukire nigetha mundu agende ndirota twerekeire kurikia igikwa atia ndanagweta uhingo twiriga haha ngiuga atiriri katu tathomaga na uria Kibaki ekire nete Kibaki ekire tondu andu aya mai na gacie ni magweta muno Kibaki tondu ari andu aingi mauga turi arutu a Kibaki no arora maundu maria tureka ri tiguo Kibaki ekire Kibaki ni atia ekire tondu Kibaki oka nigetha akona balance budget ri abire gutiga gukomba locally agitiga gukomba locally agitiga kunania mabegi yes fegire no ririkane ni cia baga tenti cigigwethera maruni riu kambuni ri ciambia gukomberwo laithiri makambuni ri tumitaga cost of capital sikambia kunenehia mawira sigafatara kwandika andu aingi mawira-ini magascale up makandika andu aingi kambuni yo toni anene hari igoti riri guthu twita corporate tax ri thirikari nĩ na igoti-inĩ kuma hau thirikari nĩ rĩcoka yone igoti nene kuma harĩ we tondu rĩrĩ ndũrakĩrĩ wĩra na nĩ wagĩa wĩra wanyita koguo nĩ akuruta kũndũ ũtararengagwo igoti ĩni rĩu nĩ wagĩa kĩndũ gĩa kũrengwo na hatirĩ handũ Kibaki ongeire magoti ũngĩenda economy yũkĩre rĩ nĩ kũgũithio gũithagia parallel economy no turona ri iruka tondu turongera magoti mundu akeyuria ati riu na hinyirikite ndikindu digarite ni thakame maranywa na struri ha dish he my friend turana ke handwa njuragia atiriri I marega guka kuri ni niki ucio ejua kari na reke ngure ejua kari kwe bia nyingi marega guka kuri ni riu no ni digarite na kanyamu tari thitinda mugurira nyama marega guka kuri ni ejua kari ni kuruma maru mando mara thino informal sector tondu mena kanyamu marega guka kuri ni niki Kibaki kambuni ri agika divestiture ginya Kenya Commercial Bank ko no muririkane ri yari ya thirikari yothe nona riu ri turaugire ni turapalatize institution ithathatu no kiria turarwa hau ni bilioni 1 bilioni 1 ni taki manufacturing tondu andu aitu makandikwo mawira riria tugetikira gukuria ma industries no manufacturing budget ino ri iraheirwo 22 billion no yaheirwo 22 billion ri handu hakoyo 22 billion tondu ndugikioya mbeca uthi ukihea ma factory ndue billion icio 22 ICDC yathondekirwo 1954 Development Finance Institutions ICDC niyo ire convert igituika Kenya Development Corporation KDC nduikie 22 billion icio kuwe uge carbon manufacturing ri cikombithio na 5% tajate tone icio twerekeire kuhinga ni gucoke hinge na muthuriti ndagitari gaci ugituthomithia kuri ingi kuria kiuria terere mwarimu gwathio kuhana ri economy ni gukura by 2027 ndigukura na hatiriri kwira gwatiriri nduri hingo ukahanda muti wa makorofia uguciarire icungwa ndungikorwo gika maundu ori urekire mwaka ucio ngi na weterere kuona maciaro tofauti budget ino kwina undu yeka tofauti gutiri undu mugeni na riu ri no magoti turongera riri evasion kindu gitagwo kurira magoti kurira kawaru ongikorwo magoti mugerora mwaka muthiru ri tutinakiria iria tuonete mwaka ucio ngiri twa achieve niki tuona thutha kuongerera kiuria kihuthu urenda kuga meke atia kana magwethe makuhe wiro matare ningukirihia tondu riu ni andu aitu ha ndirahe maundu ma ndihianaga tuhu no ru giving back to the society nikio ndiramae ha tuhu no mayuka ningurihia wega tondu riri gwira ona mabuluri manja mandihana dola na itiri igoti iyo na ora ni kunyonetie ka dola kamwe turana tugetirihane ati to the boss that do achieve balanced budget in 3 years tugire atiriri tugetiriha na professor toiguanira
Tugako by 2027 tugako tuko thirikari igako ikombete trilioni 7. So against ici mena ciko ici utwako na trilioni cigana ciothe. The average is 1.3 per year. Kugume ukona ke About 7. Dukiongerera 11.2. Kugu around 18. Ni ndera witugire na 7. Kugakorwo twina 18 trillion. Let's stay with 7. Tuike na 7 tondu wa riri. Nigetha ugie na balance budget ri. No mwaka uko ciarithitie trilioni 7. Uko tarakomba. Exactly. How ni ndera turugamire? To have a balanced budget ni kuga kire uraciarithie na kire uratumira iraganana. Na iko turakomba on average 1.3 trillion. No mwaka tukorwo thirikari o mwaka ni ongerera revenue ya 1.3. Either ni turedia maguta ma gamia 1, gamia 2, gamia 3. Mindo ile ironirwo Embu ni turaciendia ni twagia gold koguo ni kuga atiriri kugia a balance budget ri not in the near future. Okay. Professor. Ado menyitie muthiori tukirikia. Ati maundu matigokorwo memega. Akoro ino ihana ewege. Umenye adu menyitie muthiori. Menyitie ni riri 1.2 trillion thini wa budget ino ri. Ni cia kuriha maruni. Thini wa budget ino 1.2 trillion ciguthi kuriha mathiri. Na koguo ri no nginya tuthi na mbere na gukomba makiria. Adu meri adjust. Ni kunyitia muthuri uguo kugite. Kumireria ruo. Ene. Maundu bacio ndukimigwa kundu kungi otiga thini wa tabarira ya Kemore ati 2027 ona mukiugaga either unity mukiugaga ni ng'ania mwega ti mwega mworo ni professor ciatiriri bottom up economic transformation agenda against igi ya kumiuria ciuria kana ku defend uria mwereire andu ata una horo igi kuone Kenya Kwanza government against economy ugo niguo mworo ni muthuriti professor Peter Muriu kuma University of Nairobi na ninge Dr. Stephen Gashi kuma Tagaza University. Isaiah 41 kama hali ga 10 Isaiah mirongo ina nemo kama hali ga 10 ni undu ucio tiga gwitigera ni ukorwo ndi hamwe nawe tiga komaka ni gukorwo nie ngai waku ndi kuongagirira hinya na ndi guteithagia na ti itheru ni ndi gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu no riri ati 2027 wakorwo kwi tax led revolution at the ballot wakorwo mutikorwo rohoro wigie magoti mugera muthenya mwaka tugacemania nawe muthenya wa Monday o haha tabara itu ya Kemore thiini wa state of the nation no tugakorwo tukirora na mbere maundu matiganite mugena ihinda riega na ukenyitia muthiori niguo wero maundu matikwagira mugena muthenya mwega gutware thiini wa studio kuri team ya uge mugena muthenya mwega.